Matura maingĩ ma kaunti ya Nyeri nĩ makoragwo na ndemu ta ici, no nyingĩ itikoragwo na thamaki, na maĩ maikaraga o ũguo ũtheri mategũteithia mũingĩ. No rĩu thirikari nene ikinyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩ iraciĩkĩra thamaki, ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria arĩmi a thamaki kwararamia ũrĩmi wao. Na ũmũthĩ makiria ma thamaki ngiri 10 nĩ ciĩkĩrirwo ndemu-inĩ. Tucoke ningĩ produce cia kwendia na nja, na twina ũhoti ũcio tondũ twina maĩ maingĩ na mĩgũnda itũ twinayo. Bata nĩ hakorwo na management njega, nyamũ tureta community dam aquaculture. Thamaki ngiri 4 iria igũcoka gũciarana nĩgetha na andũ a itũra mahote gũkĩgĩa na ũhoro wa kũrĩaga thamaki. Kule ichamara no gutweka na tuma antu gucoka tuthi kundu gwetagwo kieni. Arimi marauga ati ni megũkorwo magĩkĩrĩra ũrĩmi ona thengia wa mathĩna marĩa makoragwo namo, na kũhĩtũkĩra uteithio ũyũ marauga ati ni mehehererio gĩcunjĩ kĩa mũrigo, na rĩu maretigagwo o magĩethera thamaki ciao irio. Tũgagĩkena mũno nĩ thirikari gũtũririkana na gũtũrehera thamaki nĩgetha biacara itũ ĩhote gũthiĩ na mbere. Na niturona nituguteithika. It is very good na niguteithia arimi ya gũkũ na ũndũ tweta blue economy in the global world. Thaici Kenya ila import thamaki kuma China, kuma mabũrũri marĩa mangĩ. Thamaki nĩ ikoretwo ĩ mwega mũno, nĩ cikoretwo cigĩteithia andũ macukuru-inĩ ona mĩciĩ-inĩ, na ciana nĩ cirenda thamaki mũno nĩgetha ciũhĩge. No mugaru na urimi ũngĩ, thamaki iratuĩka irĩ na thoko nene, na kwoguo arĩmi makorio mawĩkĩrĩre. Port farmers thĩinĩ wa dam citũ kũmekĩrĩra thamaki nĩgetha makona nyingĩ cia kũrĩa nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo food security, na ningĩ makona excess cia kwendia nĩgetha magĩe na economical empowerment. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi thamaki na ĩkauga atĩ andũ nĩ maragunĩka. Rĩu ĩno ĩtagwo ya Hohwe Dam rĩ, they were able to get in excess of 150,000 mbeca matararĩ nacio, na of course mbeca icio nĩ igũkĩmateithĩrĩria mĩciĩ-inĩ, nĩ ikũrĩha gĩthomo, marĩkia kũgũra thamaki ingĩ mekĩre o cages-inĩ icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.